aka o ruoro rwa tema na makiria kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri thĩna ũrĩa ũkĩoneka kwĩhĩrĩra mũno kaunti-inĩ ya Mandela. Gĩkundi gĩa gũthũrima ikĩro cia ng'aragu rũgongo rwa bũrũri ikiuga makiria ma andũ mirioni 3.7 marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Maroria thirikari ehanyũke gũtangĩkĩra thĩna ũyũ mwena ũcio na njĩra ya gũtwara ũteithio makiria kuona ũrĩa umakinyĩire ti mũiganu. Ndũmĩrĩri yao yũkĩte rĩrĩ thirikari yugĩte nĩ hotorete kũng'ethanĩra na ng'aragu na nĩ ĩrĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara ya gũkinyia ũteithio wayo na mĩtũkĩ kũrĩa kwĩhĩre. Today we are here personally to echo our feel on what's going on in the ground, because we are the representatives from local organizations living in those areas. At the moment, the situation is dire, nearing deaths. Animals have perished, and the situation is moving from bad to worse. Cases of livelihood loss could be reported very soon.